nĩ ũndũ wa gũthiaga na mbere na gũtũhoera na gũtũ support twoiga nĩ thank you na Ngai akũrathime maũndũ marĩa mothe twĩkĩte tiga nĩ mahoya maku na ũnyitanĩri waku tũtingĩhoteta gwĩka na tũgakĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ Ngai arutaga wĩra na andũ karibu sana asante sana rĩu ndenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ harĩ aciari aya no mbere ĩyo nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224 SMS number 24224 na uririkane cingĩhana na ciothe kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 oho ningĩ uririkane ũngĩthaka makĩria maita matatũ nĩ ndoka rĩu gũkũhe bonus ya ciringi 5,000 nĩ tondũ we wĩ mũndũ mwĩrute wa kwĩrutanĩria asante sana rĩu ndĩrenda tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nyambe kũririkania atĩ kũrĩa Thika maskani kambuni ya maskani ino nĩ ĩrakũrehera broti cia mũigana wa 40/80 harĩa Thika ndĩrakũria nĩ taũni-inĩ ya Thika kũndũ gwa gwaka apartments hau ndĩrenda wĩke investment yaku ĩrĩa ũgũtũra ũrĩagĩra kuma 400,000 icio ũgakorwo ũkĩamũkĩra o mũico wa mweri hau githĩ ti hega na broti cio enderio 3.5 million na agĩkorwo wĩ kũrĩa diaspora agĩkorwo wĩ gũkũ Kenya nĩ ũratũigua no wende kũ invest ndenda wanĩrĩ na maskani ũgũre broti Thika taũni mwake apartments thĩinĩ wa gated community kũndũ kwĩna security ready title deeds hau nega ucoke rĩu we akorwo ũkũhota kũu ndĩrenda gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Rumuruti taũni ya Rumuruti nĩyo ĩtuĩkĩte headquarters cia Laikipia County ti atĩ igatuĩka rĩu nĩ ĩtuĩkĩte na hena broti ciatigarĩte cia maskani icio renderio 50/100 na thogora wa ciringi 250 ici nĩ ũrĩhe na thimũ no tu hatarĩ ũndũ weka na ũmenye gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka wabici ũkomborithie mawakiri ũkomborithie andũ a biacara mandagĩtarĩ tondũ kinya mathibitarĩ makĩrĩ kuo ici no wake tũnyũmba rĩu twa gũikarwo nĩ andũ ona tũnyũmba twa agendi oya namba ĩno waranĩrie na airĩtu aya 0797 918586 0797 918586 hũthũ mũno 0797 918586 open day ya Nanyuki nĩ ya Saturday open day ya gũkũ Thika nĩ ũmũthĩ taranĩrie na oro rĩu narua narua thank you ndona message gona mitambo kũndũ kũingĩ ĩchonjo asante sana hai manyare nilikuwa nakuja Kameme last year nikitafuta bro yangu lakini sijapata ripoti yoyote horera oro uguo ria muri oro uguo my brother tukamake all right we are on your case all right riu nawe ndenda wiki oguo wivange ni nyenda gũgaikara wĩna mbia ngwĩrire mũndũ ena mbia nĩ ũkagĩrĩrio nginya gati ngwĩrire mũndũ ena mbia ona wathiĩ gwĩcera mawĩra gwe ingĩra ũguo na iratũ oro icio ngwĩrire mũndũ ena mbia ona ndahũtaga oro ũguo bua nĩthiĩ kũrĩa ng'aragu yumaga mũndũ atarĩ kĩndũ ũkambĩrĩria kũrĩania nĩguo rĩu ũkorwo rĩu ũgĩcamba wathiĩ harĩ okorwo nĩ ũhiki ũgathiĩ ũgekĩra irio tha cia andũ atano thani ĩmwe matunda ũkaigĩrĩra thani-inĩ ice cream ũkaigĩrĩra thani-inĩ guoko mwena ũyũ maĩ merĩ na mwena ũyũ ũngĩ thota igĩrĩ rĩu o tu ng'aragu ĩgũcogonorithie no mũndũ ena gabia tu arũmaga tũirio tũnini akahũna ndenda we ũgĩe na mbia na rĩu ũrĩa ndenda we wĩke ndenda ũhũre star 466 hash box wanengerwo 6 choose one box na nĩngũhũrĩra mũirĩtu ũmwe haha ũguo Lilian Nyokabi kĩnũthia nyambe menye acagũra box ĩrĩkũ nĩguo rĩu njarie na andũ me haha alright ũhũre star 466 hash choose one box job box ĩmwe nayo ĩna indo ketũigue Nyokabi acagũrire box ĩrĩkũ mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega ũhoro waku tũraria na Nyokabi waria na Nyokabi rĩu rĩ wĩkũ niĩ ndĩ mwena wa Rũirũ rĩu rĩ karĩ hĩndĩ ũraruga matumbĩ aca nĩ hĩndĩ ndĩraharĩrĩria twana tũkĩnyuĩka breakfast aya rĩu rĩ oho nĩ ũhũrire star 466 hash nĩ hũrire ũcagũrire box namba kĩ namba 3 haya wona kĩ 170 rĩu githĩ we ndũrĩ na indo ciaku niĩ ndĩ na indo ciakwa ũrenda gwĩka atĩa nacio ndenda kuongerera gacoko ka wĩra ũrĩkũ nyendagia tũmindira chaini ũguo wethiĩ wongerere stoko rĩu rĩ he kaũndũ gacenjia ka breakfast na tondũ ũkĩrĩ na mbia nĩ kũria
Mauga kiria mekwenda nikio ndamera kiria mekwenda nikio mekuria. Atiri undu Mamu wake na mbia. Ni mamu wao ni mutongu. No thereme next year ihinda tari ugakorwo wiki millionaire. Amen. Thank you and God bless you. All right, ndira tuthie mwena uria na we uri ogwika no kura star 466 hash rugano rwaku rukorwo ruhana ta rwa mwari wa ithe witu. Riu ri muriaga murehirwo news igithomwo na riu no nginya mungigietereire na ni thengi no at least ni mwakiona news uria ithomagwo. Twakena. It's a nice experience. Na riu nona gwa kameme kuria kwiragwo akiri kuo muri. Okay. Thank you. Witagwo atia we? Ni njitagwo Irene Nduta. Nduta. Wa muthuri witagwo Mwangi na niwe uyu twe nake ha. Mwangi we mwega? Ndi mwega muno. Niwe mwene mama eno? Uyu mutumia wakwa miaka thate kiru. Thate tu. Ndamakiria. Mukahigania miaka thate tu continuously. Kana ni mwambeta guthie break? Aca tuthire twathie break. Ona ndigiciare turamiona haraka. Mukiri andu ega inyi. Ngai amurathime. Amen. Na uto ni mukire kwa janjore. Muretha u. Riu tukite gwetha my brother Iniro uria ni brother ya muthuri wakwa Mwangi etagwo George Thiongo Karogi. Mundu Thiongo. Thiongo wa Karogi. Karogi. Kana Muiruri. Karogi no wetagwo. No Karogi nirio ritwa riria riwikaine gicagi kiria gitu kuria umite. Karogi ni baba wao. No baba. Ni ritwa ria gutuo kana ria kibande. Ngania jigwa kigania rika. Ria kibande etagwo Muiruri. Muiruri. Riu ri. Brother we ya Thiongo wa njira witagwo Simon Mwangi Muiruri. Mwangi. Riu Mwangi witu ri. Thiongo ni wari guciarwo. Thiongo aciaritwo 1978. 78. No nduri urangania wa family ino ni atiriri no ngari. Mutumia wa ikarete ku nginya akamenya andu ao wega gukira nginya mundu. Ithuĩ tutimenyaga details. Ni maundu kuingiha. Ithuĩ na mutikana tuurie. Inyu na mugikaigua mundu turikanirwo ni birthday yaku. Wewe mwore wa ithe ndugana tithio kiimba. Ithuĩ na tutiririkana maundu ta macio ma birthday. Iyo niyo ya muico riria twirigaine. Uyu ni man Thiongo. Ucio niwe Thiongo na ni riu no ni miaka iriko 19 ki 1996 ndakoretwo ndagia kana ke hau riu 1996. All right. Okite kunyona kugethia. Okite gukuona. Thiongo wa njira ni wa guciarwo 1978. 1978. All right. Riu ri mundu gwitwo Thiongo ri 78 guciarwo akora ri riu aorire 1998 December we Saturday ni dirikanaga na 12 December 1998. Ucio ari na mundu ari na miaka 20. Yeah. 78 to 98, that is 20 years. Yeah, 20 years. Riu ri oreire ku oreire ni karugano gakoretwo ho mbere yo tondu arikia form 4 thukuru yetagwo Gituru Secondary kuria ingirire mwaka wa 1993 to 96 nigetha ona andu aria mangiko mathomete nake ri maybe no ma tondu ni njui riu kundu thomeire miaka ena ni uikaine riu 1993 to 1996 athomeire thukuru etagwo Gituru Secondary School iria ona kuu miena ya Kandara. Agicoka arikia form 4 akigia B akiuga ni ndikumuingiria campus no ende gucokera nigetha improve arore kanie kuongerera ndio na B+. Ndio yathiagwo na B+ na agite B study. Riu after eka kigeranio kiu ri akiuga no ende gucokera na tondu ni ithuĩ twari primary caregiver riu tugiteithia aciari tondu wona riu hindi yo inyu akuru ni inyu mwanyitagirira yangi anini na riu ni second last riu ngihika ku ndamukorire class 8. Riu koguo akika itindirio ku riu koguo twanyithana na muthuri wakwa ri riu ni ithuĩ twamateithagiriria. Riu koguo arikia akiuga no ende gucokera na muthuri wakwa tondu hindi wakoragwo Thika ri akimwethera thukuru etagwo Chania Boys High School na agicokera ku 1997. Kareke ngoria kiura ni arikirie kuria Gituru riu gatirire thukuru ni arikitie kiura
nĩ arĩkirie Rĩu nĩ hau ndĩrenda rĩu tũke. nĩ arĩkia thukuru o wega Mũthenya ũrĩa orire rĩ, nĩ ndĩrenda tũke rĩ, orĩire kũ? rĩu ora-rĩ orĩra rĩu kũndũ gwĩtagwo Kabati Kandara between Rocho Girls na Broti ciĩtagwo Gacarage Ithiro location Kandara. Nĩkĩ ekaga hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo akoretwo rĩu agĩikara na mũtumia wa brother ĩngĩ yake ya mũthuri wakwa wendagia nduka hau Kabati, tũtuka twĩ hau twĩtagwo Kabati. Rĩu akĩendia nduka hau ũguo magĩteithania rĩ, tondũ before then if you allow akoretwo akĩendia kĩrĩa hardware ya mũthuri wakwa igĩte amaigĩire mena another brother. Rĩu agĩgĩthiĩ Rĩu hĩndĩ ĩyo makĩhĩtania na brother ĩyo ũcio mendagia kangari nake hardware agĩũka rĩu gũkũ rĩu nĩ brother ĩngĩ ĩtagwo Kamau. Nĩkuo orĩire. Nĩkuo rĩu niĩ ndamũrehere marũa mũthenya ũcio ekũra, ndarehe marũa ma kũingĩra Nairobi Technical, ndamũkora kũu Kabati mena mũiru ũcio wakwa na rĩu ndamũnengere tondũ ithuĩ twarĩ na poster nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu na ndamũnyitithia. Nĩ akenire? No ndamũkora rĩ ndakoretwo ti ũrĩa ndamũĩ, ndakorire na wasiwasi, ona ndamwĩta George nĩ ndakũrehere marũa na ndaexpectaga nĩ egũkena, oire marũa na agĩcoka na kũu thĩinĩ. Wasiwasi ũno wake kayambĩrĩirie kũhũthĩra mũhandarati. Rĩu rĩ nĩ akoretwo mahĩtania na brother ĩrĩa mendagia hardware itũ nake wĩtagwo Kamande, na rĩu agĩũka gũkũ rĩarĩ rĩũrĩro gũkũ gwa Kamau. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kayanyuaga? Rĩu niĩ ndingĩhota kũmenya, tũtiakorirwo tũkĩmenya, no up to the time twamũcokerithia Richania Boys 1997 arĩkĩtie mwanake tuonaga nonomo. Alright, koguo rĩu gũcenjia gwake acenjeirie oro haha kĩrĩa Kabati. Rĩu no tugire rĩu hau Kabati mwaka ũcio wa 97. Alright, na rĩu mũthenya ũrĩa orire rĩ, oigire athiĩ nakũ? Rĩu mũthenya ũcio na tũtikũmenya hĩndĩ ĩyo unfortunately to ithuĩ twĩ Nairobi. Rĩrĩ aya marĩ nake rĩ, moigire gwathire atĩa? Aya marĩ nake rĩu ndamũria like 1 month after rĩ, niĩ ndamũne marũa rĩ kwarĩ date 12 na arĩ supposed kũingĩra Nairobi Technical date 28 of the same month December ya 98 na niĩ ndathiĩ. Rĩu ndeterera nĩgetha agoka gwitũ anjĩre rĩu banga inyingĩre Nairobi Technical, ndanoka. Later after 1 month we got concerned, tũgĩtũmanĩra mũiru ũcio wakwa wa brother yake wa mũthuri wakwa. Rĩu etagwo nyina Asirũ, ngĩũria nyina Asirũ kaĩ George nĩkĩ ataroka gũthi college. Nyina Asirũ akĩnjĩra ũguo casually, George orire o mũthenya ũcio wamũne marũa ndacokire kũu nyũmba gwakwa rĩngĩ. Ĩyo nĩyo point ĩrĩa ngwendaga. Na ritho nĩ rĩu George Thiong'o ũrĩa worire mwaka-inĩ wa 1998 12 December nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ wacoka, gwathire atĩa? Sister yaku na your brother megũkũ, your sister in law na brother yaku egũkũ, brother Mwangi egũkũ, na nĩ andũ marĩ na wendo mũingĩ mũno we ũkagacĩra no gatuĩka mũndũ wĩna kĩene, kaĩ gwathire atĩa? Na njĩra nguhĩ na nĩ njũĩ mbica ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩũka thĩinĩ wa screen. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, Mwangi ndĩrenda warĩrie your brother na mĩario mĩkuhĩ mwĩre atĩrĩrĩ, Thiong'o witũ ĩyo nĩ mĩaka ya twahũra mĩingĩ, coka na mũciĩ ũka wĩyarie. Okay. George harĩa hothe ũrĩ, ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno, na ihoya ritũ nĩ atĩ wĩ muoyo akorwo nĩ ũraigua ũmenye kuma kahinda kau nĩ twarucire brother ĩmwe itũ etagwo Maina 2 years ago. Maitũ nĩ ahurũkire na tũtikuonete. Alright, kũu harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ coka na mũciĩ, coka na mũciĩ. Kamũira mũtumia warĩtie no ngarire rĩu njũkĩra na ciangĩ nĩ ũndũ wa gĩthaa nĩguo moke maikarĩte thĩ. Rĩu aithaa rĩrĩa rĩu nĩ ithĩ tiguo njũkĩra na oro rĩu. Aya mwarĩ wa ithe itũ ndĩrenda warie rĩu. Okay. Na niĩ George Thiong'o wa Karogi kana mũthuri wĩtagwo ithe wa Mũrĩgĩ wa kũrĩa Gathũngũ Kandara, nĩ niĩ nyina wa Dennis ũrĩa wendete na nĩ twendanĩte mũno, na nĩ ndakoretwo ndĩna thayũ rĩrĩa twagũteithagia ũgĩkũra, na kuma wora wĩ hau Kabati ha nyina wa Asirũ wa Kamau nĩ twanyitirwo nĩ kĩeha na nĩ tũkoretwo tũgĩgwetha
na tukihoya Ngai muthenya umwe ni ugoka na riu tondu twi guku kwa njanjo turahoya ati Ngai riu na haha niho egutuoneki egutunyitithania nawe ucokererie mucii ciana citu ni ciakurire na ni ituragia kai wathire ku na ona ni ikoretwo igitutindika muno tukorwo tugigwetha ithui na family yothe on behalf family no ya Karugi ni turagwetha na wendo muingi George uria wothe mungikorwo mwathomire nake kuu Gituru secondary na nginya na guku Chania Boys wari 1997 na Gituru gika form 4 exam 1996 ni turahoya andu acio kuri o umwe kana eri mekuhutio mona mbica yaku na matona. Oh, fine, thank you. Mbica ĩyo hau thĩinĩ wa screen ya Kameme TV ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Thiongo na sister in law yake ũyũ wĩ haha. Thiongo angĩkorwo nĩ ũratũigua coka na mũciĩ nĩ tondũ andũ nĩ makwendete. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra na gũtirĩ ona ndururu tũkamwĩtia na nĩ nyendaga kuuga gũcokerithia gũtirĩ ona ndururu wagĩrĩirwo nĩ gwĩtio kwa njanjo ithuĩ tũtiendagia ona ndururu tondũ nĩ kũrĩ condiment tarĩu makuma mangĩ muma thutha mambĩrĩrie kuuga atĩ anga nĩtũretia anga mbia cia maguta ti ithuĩ mũtikaneane ona ndururu ithĩ tiguo na namba cianyu ndĩra mũcoke na harĩa mũtige details iria mũgwĩtio na twamũbatara githĩ mũtigũgĩũka. Haya Stacy ageni yaku mume muthie wega. Thank you so much. Ngai amurathime. Mwacoka riu oku Oroiro tuikaraga iro mwena uriku Murera. Haya thank you wa Saiso mugeithĩria andu a Murera. Asante sana. Haya tuthiĩte oro wega na ucio nĩ Mr and Mrs Mwangi na mugeithanirie wega muno kuria Murera nĩ ndĩũka kũmũrora ũrĩa mũikaire kũu. Aya rĩu rĩ we nawe nĩ njũĩ nĩ ũratũigua na nĩ ũrarora ũrĩa maũndũ maikaire mwanake ũcio agĩkorwo rĩngĩ nĩ kũrĩa arĩ no nyende waranĩrie na ithuĩ nĩguo tũkĩmenya nĩ atĩa. Alright, haya mũrĩega okay we wĩtagwo kuma kũ kuma Kĩnangobu maikrofoni ndenda ũbange. Haya kagua ni atawajira wetagwo Susan Muthoni witu kuma Kĩnangobu. Kĩnangobu Ni uri woka guku ringi tie ndoka ori no uri woka guku ye mutire moka guku tariu ri haya mwari wa ithe witu nawe wetagwo atia? Njĩtagwo Mwangi kuma ku? Njĩtagwo Mwangi o kuma Kĩnangobu no njikaraga gũkũ Nairobi. Kĩnangobu mwena ũrĩkũ? Okay, Karau handũ hetagwo atĩa? Okay, ndĩrĩga kũinũka ehe. Ndũkamake gũkũ Nairobi nĩkuo kwanyu ndũkamake. Nĩtiguo? Aya, rĩu rĩ na twambe twarire rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ ũgĩ atiguo? Nĩguo. Aya, mwarĩ wa ithe witũ arĩ hara thutha wĩ mwega? Wega. We wĩtagwo? Tagwo Rahabu. Kuma kũ? Maĩ Mahiũ. Rĩu rĩ mũthuri ũyũ nũ harĩ we? Ũyũ nĩ my brother. Nĩ your brother? Aya, mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wa gĩthomo kĩa Maĩ Maingĩ nake nũ harĩ we? Onake nĩ my sister. Nĩ your sister? Koguo inyuothe mũrĩ a gũciarwo nĩ mũtumia ũmwe? Nĩ mũthuri ũmwe? Koguo nĩ kuga we mũtirĩ a nyina ũmwe na we mũrĩ a nyina ũmwe na tũrĩ ithe ũmwe? Niĩ rĩ baba witũ arĩ na atumia ana. We, okay. Na mamu aya niwe mami mukuru arafu rĩu mami witũ. Mũthuri ũcio? Mũthuri ũcio nĩ ahurũkire etagwo Mathaithi. Mathaithi akĩgeretie arĩ na 4? Athiĩte hĩndĩ ya offer buy one get 3 free. Na no wega angĩkorwo githĩ tũgũkĩona mũrĩ andũ aingĩ ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi na rĩu rĩ tondũ nĩ ũkire kwa njanjo rĩ ũkugĩte mũka gwĩka atĩa? Tũgwĩtĩtwo nĩ Mhesh. Ona tiga kuga gwĩtwo tondũ nĩ mwana witũ wonekire gũkũ. Ti ũhoro waku ndoiga atĩrĩ nũ wanyu wanora? Etagwo David Mathaithi. David Mathaithi? Nĩ rĩu ndĩrenda ndũkarũge mbere ya ndara ũkarũga karĩng'a ka gũthwo ũkarũga ndarameka gũthwo ũkarũga. Rĩu mũthuri rĩu ndũkĩoya kamemerekia gaka ndĩnako. Rĩu rĩ Mathaithi nũ? Mathaithi nĩ wa mwarĩ wa maitũ. Ũrĩkũ? Ũyũ twĩ nake haha
na niwe mwari wa maitå wa kerä kuma harä niä Riu ngienda unjire atiriri mwana uyu witagwo Mathaithiri orire ri nä må ikaru nä kahinda karaihu må no tondå ona kå ra gwake nä ndageretie nginya å rä a å ngä girä ria mwana kana å kageria kå må hä ta nä getha athiä thibitarä na ndå icio no aumire nyå mba agä thiä kuma mbara nä arä na wathe hekire å guo ti wathe arä naguo reke ndige kwaria maheni nä å ru thä inä wa kå ringana na kä rä kanä moima 2007 rä mbara-inä rä aikara handå hetagwo Kongasisi wä pipeline ya Naikuru waingä rana hau na nä kuo magä ikaraga nä kuo mwana wa maitå akä hikä te na harä maå ndå maumä rä re ma kä bå rå ri gwatuä ka nä marahå ra angä makä hora må ndå å kå ririkana nä ekumenya bara nä tå ä yo rä u må thuri we nä ahanire na Ngai ateithie gå tikanagie bara ĩngĩ teyo nä gå ka no ningä nä gå ka rä u rä rä u rä ndatiga kuga atä å horo wa bara gå gä å kä ra kwahota kuonio å ru må no haya rä u rä ke tå tigane na horo rä u rä koguo nä guo mahurunjå kanire nä tiguo må thuri nä we ndä roria koguo hä ndä ä yo nä guo mahurunjå kanire hä ndä ä yo nä guo mahurunjå kanire nä ho ndamoeire tondå gatatä nä kau nä akoretwo må thuri å cio amå ragä ra mwana må thuri akä oraga mwana na må ikia ndemu rä u ngä kä å ria mwana maitå waraikara atä na må ndå nginya ndakå raga må thuri å njä wä tagwo Mwangi atä rä rä Mwangi nä å kå raga mwana nä må thuri wa mwarå wa maitå å yå rä u ithe wa ciana icio no matå rainä nä guo rä u hau nä ho ngå kwenda ndamatharige ngä kä mwä ra ndå ngä hota tondå erä gä rä ire abotige Mwangi oragire mwana akä må ikia ndemu mwana wetagwo atä etagwo Kamau Kamau nä we wa må ciarä te nä wa må ciarä te tondå akä raraga nja må no må no må no kuma huti-inä akä oraga mwana aigana atä karä kanene nene å akoragire na njä ra rä ku nä ta kå ita no ndiamenyire no nä ndamå kore nie ndemu-inä ngä tä rwo ndemu-inä må kuo kaä muma na letoire kwa Mwangi we kandå mahanire nä atä ndä na tå gereire mwarä wa ithe itå atä rä rä nyina wa Mathaithi ngä gwä te å guo mwahå ragwo må kararanja na rä u egå kä oraga mwana oragire mwana nä kä hatirä tondå na no twakä raragä ra tiguo tinakå nja rä u nä kuo irio citå nä maithoni nä njakå ra mahuti-inä kwä nyamå athire ku nä andiå ä tondå kuma hä ndä ä yo yothe rä ona ndicokagia meciria nakå nyambe ngå ria kä å ria nä mwakä rogota mwana nä mwamå thika Kamau nä twathika na rä u rä nä ekå nyitwo aca waikaririe å guo å rä a ndeto ihumbagä rwo Mwangi witå Mwangi ä må ndå å cio nä anyitä rwo kana ndanyitä rwo ndanyitä rwo tondå ona thitangwo rä hatä handå å ngä amå twarire nä hakinya rä ngä hindå we å ngä korwo hinyä rä kä te ona gå thiä gå twara maå ndå maku kä å ria nä atä rä kayarä na indo ndarä na indo no nä arä na andå ao arä a mangä ekire atä a mahinyagä rä ria å ndå å cio we rä u ngä thiä kå muokoa tondå ngwä ciria mwana wa maitå nä getha ndauti å cio ndakwä ndeto cio nä å ndå wa ndauti å cio ndauti å cio nä watå mire njiguä re mwana wa maitå tha tondå må thuri wabangä te mä tä kä hä ri ya kå må hå raga o må thenya na kwä hä ndä nginya amå hå raga na cuba ya thonda rä u ngä kä å ria mwana å cio atä rä rä maitå guo ndambotige mwarä wa ithe witå wa Mathaithi wä njå rie wä tagwo Susana Muthoni atä rä rä må thoni wahå ra nginya na cuba ya thonda boko wahå ragwo cigana o må thenya nä kå hå rwo o må thenya akanjä ra 10 rä mwe akanja å må thä no ngå ite akaruta no kahiå gaitwo ndä nyå mba rä u ndona ndaugä rä ria rä hau haitå hatiarä njirani hakuä two nä gä taka-inä rä u nyambe ngä gä kå ria rä Mathaithi orire rä nä må ikaru mä aka mä ingä nä mwaka å rä kå ndingä rigana na mä aka kuma 6 nä må ikaru rä u nyambe ngä kå ria kä å ria rä Mathaithi orä kå orä rä u tuoka gå kå kwa my brother kå
Guku gukina ngobu. Kina ngobu nĩ kuorĩire. Nĩ kuorĩire. Nĩ mũtukanĩre. Mũtukanĩre. No nĩ thĩna. Atĩrĩrĩ Mwangi witũ. Mũndũ tumia ũyũ kũgerera maũndũ macio mothe rĩ. Nĩ ndũkuona nĩ megũtukanĩrwo. Nĩ ũgũtukanĩrwo nĩ meciria. Rĩu rĩ poleni sana nĩ tondũ wa maũndũ macio makĩgereire. Mathaithi akĩũra rĩ orire na mĩaka igana? Arĩ na kĩndũ 10 hau. Hau ũguo. Tondũ hĩndĩ ĩyo nona rĩu ahanaga ũguo rĩu gũtiarĩ thayũ. Rĩu nyambe ndĩgĩkũrie rĩ tũu tũngĩ tũrĩ o? No nĩ arwaru matiuma kũu nyũmba nĩ marwarire. Kũu ningĩ? Niĩ rĩrĩa matwara thibitarĩ rĩ hau hĩndĩ kũraigio ndaiguaga nĩ TB. Gĩcoka ngĩrwo ningĩ anga nĩ mũrimũ ũrĩkũ ndũramenyeka no kũhinyĩka marahinyĩrĩrĩka. Aigana? Nĩ erĩ. Hau mũhu-inĩ. No ngĩkorwo na mũciari ũtarĩ meciria mega. Mami ũrĩa ũnjiarĩte rĩ ndarĩ meciria mega. Ciana ciĩ mũhu-inĩ? Ciĩ mũhu-inĩ ona nĩguo ndauga Ngai. Nĩ marĩ metwara? He hĩndĩ maretwaraga no kĩũndũ kĩrokire o ũguo kuma mweri wa 6. Nĩ wa 6. To nĩguo ndacabathi matukũ kuma Dithemba ũguo no kũrĩra na gũkĩrigwo nĩ atĩa rĩu ũyũ mũhu-inĩ gũthiĩ nakũ okorwo nĩ nyũmba tondũ ndirĩ nakũ nĩ gĩberi ndĩrahamania na mbura tondũ ndirĩ handũ ona ingĩkoma. Alright. Rĩu rĩ ndĩrenda mwĩke ũguo Mwangi. Mwambe mume na Nũngari. Nĩ ngũka na hau tiguo? Na no maũndũ mothe no tũgũgĩbanga mũtikamake. We? Okay. We? Na thaburi. Thaburi 41 mũhari wake. Aya nĩ tũkwanjĩrĩria hau amba wambe ũkinye harĩa no ngũka tũmanye ũhoro wa thaburi ĩyo githĩ tiguo? Stacy. Naigua ciana cia mũhu-inĩ TV kana gũtiramenyeka. Anyway aya rĩu no rĩu aya rĩu nĩ tũgũkĩmenya nĩ atĩa. We atĩ ũkahikio nĩ mũndũ agakũhũra na cuba agakũhũra na mĩtĩ atĩ agwathĩra iboko 10 o mũthenya. Rĩu no mũtumia atakĩrĩ na meciria mega. We nĩ wona te sawa? Ndarĩ sawa. Ndũngĩtũngio ũcoke mwana waku oragwo aikio ndemu-inĩ no ũkorwo wĩna mũtwe mwega. Wona thaburi ĩyo rĩu ndiramenya kana ĩyo no ĩkorwo ĩyo kweli. We? Alright. Anyway nĩ tũgũkĩmenya maũndũ macio. Rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda we wĩke rĩ ndenda we wĩbange na kĩndũ gĩgwĩtwo Cheza Sita. Ũrahoya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgacitũma thĩinĩ wa 24224 ũgacibanga ũgacitũma thĩinĩ wa 24224. Rĩu reke ndore message ndore nĩ atĩa kũrangĩtie. We kwĩ maũndũ nahi Miriam Waithera njĩra kwĩ maũndũ nahi kaba gũikara wĩ singular. Maraiga andũ a cuba cia mũtwe. Anyway niĩ njugaga rĩu we nĩwe ũgũcagũra mũtũrĩre waku ũrĩa ũkwenda gũikara. Wenda gũikara no mũcemanie na mũndũ akũige wega na no mũcemanie na mũndũ atuĩke nĩ mũndũ wa cuba cia mũtwe. Rĩu we nĩwe ũkũmenya. Anyway we ndĩrenda we ũikare wĩ mũndũ wĩna mbia ndĩrenda ũhũre *466# *466#. Choose one box. Box ĩmwe yaku ĩrĩa ĩna mbia ta cagũra oro rĩu *466#. Mũrĩega? Ũhoro wanyu? Nĩ mwega biũ. Madam wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Lisho Wacuka kana nyina wa Jose. Kuma kũ? Kuma Kayole Soweto. Na rĩu rĩ mwanake ũyũ tũmwĩtaga atĩa? Mwanake wetagwo David Mathaithi. Alright. Rĩu rĩ Mathaithi wĩ mwega? Kwega biũ. Wĩkaga atĩa? Niĩ
Nduta wĩra wa gũikaranga kambĩ-inĩ haha itũ. Kambĩ-inĩ ĩyo itũ rĩ, mũtumia ũyũ akĩngora hau. Kambĩ ĩrĩkũ? Ĩngĩ na gũkũ Kayole. Madam. Yes. Rĩu rĩ Mathaithi rĩ, atĩ ekaga atĩa? Mathaithi wĩra wake warĩ wa gũtahĩra andũ maĩ, no ngĩona nĩ arahũthĩrwo mũno tondũ ndamuonire hĩndĩ ya mbura na ndamonete marĩ erĩ. Rĩu koguo nĩ ngĩmuoya ngĩmũtwara gwakwa nĩ tondũ nĩ ndonire nĩ arahũthĩka ũru kũrara nja na kũrĩa irio cia bara. Rĩu ngĩona andũ aya nĩ marahũthĩka ũru ngĩthiĩ ngĩmatwara gwakwa, na hĩndĩ ĩrĩa ndamatwarire gwakwa rĩ, nĩ twathire nginya gwa cibũ tondũ no nginya ingĩambire gũthiĩ ũgĩkĩhũra riboti. Ngĩhũra riboti na ngĩthiĩ ngĩhũra nginya borithi. Borithi makĩnjĩra njoke nao tondũ o matingĩhota kuoya andũ agima. Marĩ igana? Marĩ erĩ. Alright, rĩu Mathaithi we rĩ kwanyu nĩku? Gwitũ nĩ Kĩnangobu. Tareke ngũrie Mathaithi witũ, na ndiũkĩte haha gũgũtuĩra cira. Nĩma. Na niĩ no nyende ũteithĩke. Mamu wanyu rĩ etagwo atĩa? Etagwo Susan Muthoni. Rĩu mwana witũ rĩ, baba wanyu nĩ ũmũĩ? Ndĩmũĩ no ti biũ tondũ atũtigire tũrĩ anini kiasi tondũ aumĩte study 4. Nĩ mwana brother yaku nĩ mũrĩ brother etagwo Kamau? Kamau? Nĩtũrĩ etagwo Kamau, Dennis Kamau. Muoyo. Alright, na ũngĩ? Na Mwangi. Na ũngĩ? Johnny. Nĩ harĩ brother yanyu yanakua? Enakua? Ĩni. No nĩ kũraihu mĩena na gũkũ Naikuru. Nĩ harĩ brother yanyu yakuĩte? Etagwo atĩa? Etagwo Haroni. Nĩkĩ ekire? Agũire ndemu. Kaiganaga atĩa? Arĩ mũnene we. No ti mũnene. Baba wanyu no mũririkane rĩtwa? Etagwo Atanas. Atanas? Atanas ũ? Atanas Maritim. Maritim? He kĩũria gĩkũrĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja. Karanja nĩ brother ya Michael Njengo ũrĩa wathoma New Citizen. Anjũria mũndũ ũgwĩtwo Nũngari anjĩra atĩrĩrĩ, that's a very sad story. I would like to know if this man is a Kikuyu man. Andũ manyitire mwaki. Rĩu rĩ baba wanyu Maritimu ũyũ rĩ mwatwaranaga nake atĩa? No. Nĩ mũndũ wa bunjo? Anyua njohi butha. Butha mũno. Nĩ ahũra mamu wanyu? Bara nene kana kanini? Nene piũ tondũ nĩamũingataga agathiĩ nakuo agacarĩria manyũmba marĩa matigĩtwo nakũu mĩtitũ-inĩ. Rĩu ngũria kĩũria rĩ, Kĩnangobu mwaikaraga kwao? Kĩnangobu kamũgũnda kanini ga kũgũranĩra ũguo magũranĩte na brother ke. Etagwo atĩa? Zakaria Mwangi. Zakaria Mwangi? Magũranĩire mamu wanyu ũrutĩte mbia kũ? Rĩu mũkũrũ atwaraga na thirĩ wa kũrĩha mũgũnda ũcio tondũ athiaga gĩbarũa akarĩha tũnini tũu tũngĩ tũkarĩa. We wĩkaga atĩa? Niĩ rĩu no kũrũra na harĩa ndonera tũnini rĩu ngũria kĩũria, no wende kuona mamu wanyu? Ĩni. Mwatiganĩte nake rĩ? Mĩaka mĩingĩ mũno. Mwaiganaga atĩa? Nũngari? Rĩu ta niĩ rĩrĩa njĩrĩgĩte mũciĩ ũguo rĩ, tondũ ndĩ mwanake rĩ, rĩu twambire tũkĩhĩngĩcana hau riko-inĩ gĩthiĩ kwa arata. Ndũkamake ngwendaga kũũria nĩ rĩ? Koguo no wende kuona mamu wanyu? No nyende kũmuona. No wende gũcoka na mũciĩ? No nyende gũcera kũu mũno no na wĩra. Ũgacera? Nĩ ndĩranyita na gũkũ twethe kawĩra. Nĩ twethe kawĩra. Mũndũ ũyũ nĩ ahana atĩa kĩmĩtugo, conduct yake? Mũndũ ũyũ ũrĩa ahana ti mũru. Na warie ma? Tondũ nĩ njikaraga nake. Kĩrĩa ekĩte no bangi atarĩ arahota gũtiga. Ona maita marĩa maingĩ nĩ marĩa ndĩranyita bangi ĩyo ngate na mĩraa. No ha mĩtugo ndarĩ ũici. Mathaithi witũ ndenda rĩu wĩke ũguo ĩ, tondũ na rĩu mũciĩ ũrĩa gũikaire rĩ, ũtigane na indo imwe. Ũguo. Alright. Ndenda ũyũ ambe acoke, ũyũ ambe acoke na hau, ndenda mũcoke na mũtumia na hau ũguo. Amba mũcoke nake hinga Stacy. Nĩguo kũnyitana.
Mũtikambe gũthiĩ kũraihu rũgama hau mũrango-inĩ. Alright. We ngwĩcia nĩ waigua ũrĩa kũhana. Ũyũ nĩ wĩra. Na gũti mwana mũciare ndateagwo na nĩ mwakĩigua ũrĩa gũgĩikaire. Niĩ no nyende twĩciria tũgũteithania na andũ aya. We? Alright. Niĩ ndĩrenda we tũbangane rĩu ũrĩa ũgwĩka. Niĩ ndĩrenda rĩu nyambe rĩu acio makĩingĩra tondũ nĩ gũkũnyitana oro rĩu. Ndĩrenda we wĩbange ũhũre *466#. Choose one box yaku nĩyo ĩna indo. Teka ũguo na ihenya citandehera andũ acio. Ndĩrenda ũrũgame mũrũ wa ithe witũ. Mũrũ wa ithe witũ rũgama. Ũthiĩ oro hau. Mwarĩ wa ithe witũ. Mwarĩ wa ithe witũ wa Kayole. Ndĩrenda ũcoke mwena ũyũ. Ngai nĩ wega. Ngai aradministration ĩno. Ngai nĩwe. Nĩwe. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Ngai amũrathime. Ngai wĩ Jehova wa igũrũ. Ngai amũrathime nĩ gũkuona. Oi Ngai. Ona mwana wakwa ũrĩa mũnjetera Ngai. Orire. Ngai. Nare marinare. Nare matungataga nao Ngai amũrathime. Na muonekere Ngai ikĩra-inĩ cianyu ciothe. Alright. Madam, taririkania rĩtwa rĩaku tondũ nĩ nginya nĩ rĩora. Rĩcio wacuka. Atĩrĩrĩ wacuka. Nĩ njũĩ nĩ warigwo nĩ atĩa kũrathiĩ. Mũtumia ũcio rĩ nĩwe nyina wa Mathaithi. Mũthuri ũcio wĩ hau rĩ nĩwe mama wa Mathaithi. Mwangi ũcio rĩ nake rĩ no tata wa Mathaithi. Nĩ njũĩ Ngai no ateithie bamĩrĩ ĩno tũnyitanĩre inyuothe nĩ mwakĩigua. Hena ciana cia nyina ũmwe na Mwangi nĩ arwaru thaa ici me mũhu-inĩ. Cia nyina ũmwe na Mathaithi. Mwangi ciana icio nĩkĩ irwarĩte kũ? Ũcio ũmwe nĩ TB. Arwarĩte na TB amũcemete tondũ nĩ erĩgĩte gũkĩnjũria ũrĩa gũthiĩ thibitarĩ. Ũcio ũngĩ nake? Ũcio ũngĩ nake nĩ mwĩrĩ kwĩhinya hĩndĩ agwĩrĩirwo athiĩte wĩra wa mwaka akĩgwĩrwo nĩ mũcumarĩ. Maigana atĩa? Tene mena mĩaka tene nĩ ũguo mũno tondũ hĩndĩ ndamathomithagia magĩrĩirwo gũkorwo matirĩ tondũ matikinyĩtie me thĩ wa ibandĩ. Sasa, alright. Nĩ itagũkĩe nĩ rĩu wa Mathaithi. Mwana eho na ndarĩ na ũru na ũreke tu atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ nĩ maritũ na ndarĩ na ũru. Kĩndũ kĩrĩa akoretwo reke kaba gũkĩaria ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ wa ma nĩ atĩ nĩ mũndũ mwega ndahutagia kĩndũ kĩa mũndũ, no kĩndũ kĩrĩa arahũthĩra thaa ici nĩ vangi na mĩraa. Nĩ ahũthagĩre mũciĩ? Aca. Rĩu na gũkũ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ, no rĩu tũtikũmũte, tũgũtindĩkana nake na nĩ agũtuĩka mũndũ wa bata. Mathaithi githĩ ndũgũcenjia? Nĩ piũ. Ndenda mũnyitĩre ngũcenjia piũ. Nĩ ũgũcenjia piũ? Nĩ wakena nĩ kuona mamu? Ndakena piũ. Ndakena piũ. Ĩni. Ũyũ nũ? Ũyũ nĩ anko. Etagwo atĩa? Mama Mwangi. Haya, ũcio wĩ thutha waku? Ũcio ndimũĩ. Ndiramũmenya. Ũcio nĩ tata wanyu? Etagwo atĩa? Amũririkana. Wĩtagwo atĩa tata mwĩre? Rahabu. Njĩtagwo Rahabu. Ta mwĩre nĩwe wa cũcũ ũrĩkũ? Niĩ ndĩ wa cũcũ wa Timboroa. Cũcũ wa Timboroa? Nĩ wega. We mwĩroreri ũkuona atĩa? Twanjĩrĩrie kũ tũrĩkĩrĩrie kũ? Thaa citũ nĩ ciathira.
Ngainya na muthungu muthungu ena maundu na maingi tucokerie riri nyari turaga nona andu aturaga mutumia ndari thimu na ona tigiti ndatumire kwa mundu wetagwo kuria mwanake aruta wira kambuni ya turaga andu acio riu tukuragira kondakta ndereba nyakinye ngai amarathime muno andu aturaga nake ndari thimu twaritwarwo nĩ rũgano rũrũ Saizi rimwe tũkomaga ũtukũ biũ tũngĩkahota kũrĩkia tondũ ndingĩkoma nũgari ndagĩkoma maũndũ tũtarĩ rĩu rĩ na ndĩrangeithi nona Saturday ngomoko we na Irimũ Kĩmani nĩ wamenya nĩ support witũ na nĩ aroka Juma nĩguo igongona rĩake ena kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ Goat Wife kũrĩa utari Saturday aya nũgari mathaa maitũ nĩ mathira kayo kamboigĩthĩ kameme